Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi guku gicagi-ini kia Umoja Mathare guku ni Ngong'u gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kuria ona ithu tukiri cemba gutigirira ati ni twikia muhwa witu wegemainie na nderetira tukiri nayo ya muthenya wa umuthi ya cancer ya njira ya uciari tugukorwo tukinyitanira na amwe a aciari kuma gicagi-ini giki na nimekukorwo magitutariria kana hihi mari na umenyo wegemainie na njanjo iria ikoragwo ikiheanwo hihi kuri tuiritu twa kuma ukuri-ini wa miaka 10 twa kugiririria iria ya kugiririria cancer ya njira ya uciari ukwanjiriria na ritwa riaku ucoke utwire hihi wewe na muiritu na ari na ukuru wa miaka igana na ni athecetwo njanjo ya HPV. Njitagwo Agnes Nyambura kuma Ngong'u gicagi-ini kia Umoja kiria getagwo Mathare tene. Ni ndi na umenyo tondu mwana wakwa ena miaka 19 na riria ndamenyire horo wa HPV ni athire na akiheo njanjo iyo na ni koretwo imuteithĩtie muno tondu ciana ici ri riria mundu aimagara ndamenyaga kuria mwana arathie na mitugo iria areingiriria koguo ni wega mwana ucio akorwo akiheo njanjo kuma miaka 10 gucoka na iguru. Turona giki ni gicagi kia Umoja na hihi gikiri na wingi wa andu hihi we wahotire ta kumenya uhoro wigie njanjo ya HPV? Ndahotire kumenya ndi volunteer na CBM etagwo Paka Month na hau niho facilitator uria watu facilitator arehaga andu aria matubundithirie uhoro wa HPV no hau mbere ya hau ni ndioi ndamenyeire hau. Ruhonge rwa ugima wa mwiri ni rona hihi tarwikite kuigana gutigirira ati ni rwathomithia muingi matura-ini ciegemainie na kuigitira cancer ya njira ya uciari oro ndumwe na hihi njanjo ya HPV? Aca matikite maundu ma kuigana kuthomithania uhoro wa HPV na njanjo iyo tondu tumenyaga riria kwina awareness kana riria kura celebrate uhoro wa HPV kumania na hau uhoro ucio goko gathira na wathira uguo tugacoka kumenya mwaka uyu ungi. Uge wakwa wa mwisho ni ati apart from kurehe njanjo tondu aciari ona marehero njanjo matirahota ku understand njanjo ino ni iriku mambe mabundithio matura-ini nigetha mamenye njanjo ino irateithia ciana naki na kana ni irathuru ciana na kana ikumateithia atia o hau no ona umekumenya atiriri kuonana kwa mwiri ri na andu different ri hau niho HPV igagirira koguo thirikari igerie muno iria gufundithia aciari nigetha mamenye njanjo ino ni yake na irateithia ciana naki nao enyewe nigetha guthimwo ri kuramateithia naki o mwaka. Tugukorwo tukinyitanira na muikari ungi na ne gukorwo hihi agitutariria hihi we ni uri wathi guthimwo uhoro wigie cancer ya njira ya uciari? Ni ndathimwo na ni njikaraga mwaka ngathie guthimwo ngetha ngaikara ngimenyaga status yakwa ya mwiri wakwa. Ritana riakwa kuri atumia ni metikire guthie guthimwo nigetha mundu ikare akimenyaga akamenya status ya mwiri wake na akamenyaga afya yake uria irathie tondu uria urathimwo noguo kugiririria mathina maingi ma mwiri. Nireginyukira kwaranĩria na ithuĩ muthenya wa umuthi murori wakwa ndire na maundu maingi ma kuongerera kana ndute ngucokia mwero mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Umoja Mathare Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetika wacuka wa Kiarie.